Nigikeno gitu gukorwo tukinyitanira nawe mathaa maya mathaa imwe cia utuko thiini wa mitambo mihurani ya ceceni ya Kameme TV tukuhungurie matura-ini maitu tumenye uria bururi wa tinda ukigariura thiini wa mohoro matura-ini. Tutekirie twambe tumurike matemo ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwa-ini uyu. Mamwe maria tukuhaririirie mohoro matura-ini. Kuendelea namna hiyo kwamba watu wanaamua kwamba hii dunia itakalika na inakuwa hivyo kwa sababu wako na bunduki. Andũ anana atatu ao mari maabitha borithi nio makuite gukinyaniria na riu kumana na ngahiha iria igũmĩire wadi itiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia, gũkũ angĩ nao 150 magĩtigwo matarĩ na ũikaro. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kwamũkĩra ateti arĩa mathamĩte kuma ciama ngũrani, gũkũ ambunge arĩa manyitaga Kalonzo Musyoka mbaru makĩhĩta kũmwamũka angĩkorwo nĩ ekũnyitana na Raila Odinga. Aikari a matura ma Gorifa na Yebeni arĩa mahakanĩtie Gatanga, Murang'a na Kiambu utetia thirikari ni kwaga kuhingia kiraniro kiayo ya kumakira darasheria ya momokire miaka 2 mihituku. Mweri ni wa mugaa wa keri tariki 8 ni gatatu ga kiumia tugakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma matura-ini. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na kemutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Twitikirie twambiririe na andu anana nio mekiritwo mukonde gukorwo makwite kurumirira tharikira iri koretwo igitafanio ni ekinae wadi-ini itiganite kaunti-ini ya Laikipia, na gatagati ka aya atatu ao ni maabitha borithi. Kuringana na mutafariri wa mihango ya thirikari gitaro-ini kia Rift Valley niwe George Natembea, nyumba 22 nicio icinitwo guku namba ya andu aria matigitwo matari na uikaro igikinyiria 200. Na toria mwandikitwo wa Ngui wa Muiruri aratutariria ni ati thirikari ni hitite ndikuhuruka nginyanagia thayo ucokererie mwena uyu. Kunini tu thutha wa thirikari kwambika firigisheni ya kuhurana na ekinae aria makoretwo makiagagia aikari a wadi itiganite kaunti-ini ya Laikipia, riu thirikari ni yugite ndiracoka na thutha na no muhaka thayo cokererie mwena uyu. Akiaria na andiki a mohoro kiroko kia umuthi, mutafariri wa mihango ya thirikari gitaro-ini kia Rift Valley George Natembea ni augite gukinyiria na riu andu anana nio makwite, atatu ao mari maabitha borithi, guku na andu angi ana magitigwo na nguraro hamwe na maabitha eri a borithi. Na hao wengi waliuawa kabla operation ianze jana. Ni wakati ambapo wanapatikana tu kwa kambi. We are going to assert ourselves properly to ensure kwamba the rule of law is restored in Laikipia, in Baringo, in Samburu, in Isiolo and all other those neighboring counties where the rule of the gun, not the rule of law, ndio na prevail huko kwa sasa. Natembea ugite kuma ngahiha ici ciambiririe, nyumba 22 ni cinitwo na gutiga andu 150 matare na uikaro, guku na andu 200 magithara kuma micini yao magitigira gutharikirwo ni ekinae aya. No Natembea akauga ni megucaria njira cioria meguteithia aria matare na uikaro wona thayo wacokereria. Kuna hakika kwamba from next week hao ambao wamekuwa temporarily displaced na wako na maboma yao hajachomwa watarudi kwa mashamba yao, alafu wale wengine ambao hao 22 households ambao zilichomwa pia kama serikali tafute njia ya kuhakikisha kwamba watu wanapata makao. Natembea hinyiririe kuga ati gutire mugunda utari na mwene kaunti-ini ya Laikipia, kuona eri na title deed na gutire mundu uri na rutha rwa kuhamurithia mundu kuma mugunda-ini wake ona kana kureithia, guku akiuga imwe ya mitugo ya unduire ni mihituke ni mahinda. Sisi kama Wakenya sasa tunatafika mahali tuanze kujiuliza hii culture ya moranism ina serve purpose gani? Unajua ukiongea mambo kama haya watu wasema hii ni kimila yetu, hii ni culture, hii ni tradition zetu, we cannot legislate against culture.
Na Tembea akiongerera kuga ati ni mareka uria wothe mangihota kuruturura aicia ya mahiu kuma Laikipia Nature Conservancy na gutigirira gutire mahiu matigwo mutito-ini uyu, guku akiuga kibarua kirito ni gutigirira aicia ya mahiu matinacoka ringi. Mnajua kwamba sehemu ya Olmorani kwa mfano kuanzia 2013 kuna watu ambao walifukuzwa kwa mashamba yao na hawajawahi kurudi huko. Na Tembea athiete na mbere kuga to aicia mahiu marahitana nao no makiria ni aria makoretwo magiteithiriria ekina ya kimbeca niguo kunyamaria aikari, guku akiuga ni megukorwo makiongerera borithi ya muhohio niguo gutigirira ni magitira aikari, akiuga riri ti ihinda ria kuhuthira gicigo giki kwiguna kiuteti. Hawa jamaa wanapata constant supply ya chakula, constant supply ya risasi, constant supply ya bunduki. Bunduki sio kitu ambacho utaenda kwa duka nunue na shilingi 5. Bunduki ni kitu kwa very expensive. Sile bunduki ambako nazo sio tu mtu yote anaweza kwenda kununua bunduki na alete. Lazima kuna mtu ambaye ana facilitate. Na Tembea akiuga wona firigisheni ino ya thira ni megukorwo magiaka nginya gicesheni ya borithi, akiuga thirikari ndikuguoyohio na uguo thirikari ithiete na mbere kunyitithia thinga mihango ya ugiteri. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muironi. Atongoria a kiama kia Wiper riu marauga makaumanwo na mutongoria wa kiama giki Kalonzo Musyoka kaimana angikorwo ni akanirira ni kurutithania wira na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Atongoria maugite o meguikara ngwataniro-ini ya One Kenya Alliance o riri rucio rwa ngwataniro ino rutari ruramenyeka thutha wa amwe ya atongoria kuga matikunyitithania kana matikwinyitithania nayo ringi. Nungeri wa Kamau na riboti ino. Ona mwaka umwe utari muthiru kuma riria ngwataniro ya Okayombirwo ni rirehete hamwe mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi, wa Wiper Kalonzo Musyoka, wa KANU Gideon Moi na wa Ford Kenya Moses Wetangula, riu matanya mayo makiria kuharagana. O mundu thiini wa ngwataniro ino aroneka gukoya rwimbo rwake na kuiga hatikaini rucio rwayo, undu uyu ukioneka gwakiririo ni kuharagana kwa riboti ya BBI iria atongoria mabangite kuhuthira kugayana iturwa. Mutongoria wa KANU Gideon Moi kuhitukira thiriti yake hakuhi ni arikitie kwanirira ni kuheana mwerekero ria kuoya thabari-ini yake utatisha ikuhi, miario ino ikioneka tari mubango-ini wa kuma thiini wa ngwataniro ino ya Oka. Atongoria kiama kia Wiper mwinini wao maugite o gutire kundu marathie na meguikara thiini wa ngwataniro ino gukuma kiuria mutongoria wa kiama giki Kalonzo Musyoka ndagetikire kurutithania wira na Raila Odinga na angigacagura gacira gaka agathii ari wiki. Should our party leader ever make the decision to support the Right Honorable Raila Amolo Odinga for the presidency, we respectively assure our party leader of two very painful outcomes. One, he will walk that journey alone. And two, the Kamba Nation and the millions of his supporters across the country will never forgive him. Kalonzo akiamua kwenda kwa Raila, basi sisi atenda peke yake. Raila is our history. And our future is Kalonzo Musyoka, and that future is in Oka. Atongoria ya marenda Kalonzo, Mudavadi, Gideon Moi na Wetangula maikare thi na mathondeke mubango wa uria mangirutithania wira. We have been told by the millions of supporters of Kalonzo Musyoka that he cannot be a deputy to Raila Amolo Odinga. Oka must give a third option so that Kenyans are not tied to those two. And in that regard, a lot of Kenyans are promising if Oka stays together, within a few months, by December, you'll get a surprise. Kalonzo erahagira unyiti barua makiria magicunje kia 70 hari igana mwena wa Ikamba-ini na arumiriria ake marauga ndangituika munini wa Raila Odinga ona kana Ruto na ari na mweke wa giturwa kinene thiini wa ngwataniro ya Oka. The principals in OKA will be meeting and choosing one of them. We believe where we sit that choice will be Stephen Kalonzo Musyoka. Ngwataniro ino ya Oka no imwe gatagati ka ngwataniro nyingi irirathie na mbere kobo meri 11 mbere ya githurano kinene na kiuria gia kana ni gwetiria kihukanio gia kumiharagania no ihinda rikuga.
Ngiribotera Kameme TV retora kwa twetekeria tuthumure ndugagithie kuraihu ni tugukorwo tugicokereria tuthi na mbere na mohoro maitu ma matura-ini. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Je, unahitaji manukato mazuri ya kunukia yanayodumu siku nzima? Downy Perfume ni manukato yanayodumu kwa nguo zangu siku nzima. Wengine wakiongeza manukato yanayofifia kwa muda mchache zaidi. Downy Perfume hubaki kwa nguo zangu zaidi ya manukato ya gharama. Hivyo mimi inabaki kunukia kwa nyakati ambazo ni muhimu. Kwa matumizi ya Downy, jaribu leo kwa shilingi 15 tu. Raukia muthenya mwega na tunukiwa offers o muthenya. Offers ciothe uracio mukira handu hamwe ta offer ya kuhura thimu unlimited. Hora star 444 hash utunukiwa ndagika cia kwaria ithaa igima na shilingi 20 tu. Mama yao, angalia mikono yangu imeparara. Ala, aibu gani mwenzangu? Kwani umekuwa ukitumia sabuni gani ya unga? Unahitaji sabuni na laini kwa mikono. Unaona Ariel mpya inayeyuka haraka na ni laini kwa mikono yako huku ikiondoa madoa sugu. Na mikono yangu ni laini na safi. Ngarisha na Optiven. Garden of Joy kuma Optiven ni gated community iri Kangudo Road hakuhe na Koma Shrine. Gated community no iri na great amenities iria cithondeketwo ni Optiven nigetha wigwe wiganeire we na family yaku. Garden of Joy iri na thitima, solar street lights hamwe na matangi ma mai nigetha ikuhe gikeno na thayu. Security nayo ni njega biu. Wekera deposit ya shilingi 995. Optiven nĩ tũrakũhe free washing machine oro ũguo tũhũ. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi ngakunyita ugeni. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni atianiirie miario ya munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ya ati ngirimiti yake na President Uhuru Kenyatta niyo yathararirie ukinyaniria wa ituginya cia uthi wa nambere, akiuga ngeithi ici ciao ciari cia kurehe thayo na urumwe gatagati ka nduriri ciothe guku bururi-ini kurumirira ngahiha cia thutha wa githurano kia mwaka wa 2017. Odinga aritio wabici-ini ya kiama kia ODM guku Nairobi hindi ya kwamukira ateti aria mathamite kuma ciama-ini ngurani cia kiuteti na kuingira kiama-ini kia ODM toria mwandiki witu Mora Wagunya aratutariria. Atongoria a ciama itiganite cia kiuteti aria mari na itanya ria gukahuranira gitura kia utongoria wa bururi uyu mwaka ukite ne mathite na mbere na wihariria wa githurano giki kuria makoretwo magitabania micemanio ya muingi na atongoria kuma icigo itiganite cia bururi niguo kugeria kumatha unyiti mbaru wao mbere ya mwaka ukite. Umuthi mutongoria wa ODM Raila Odinga ni atabanirie gikaro na atongoria aria maniriire guthama kuma ciama ingi cia kiuteti na kuingira ODM kuria huthirire mweke uyu gucokeria munini wa mutongoria wa bururi kumana na miario ya ati ngeithi gatagati gake na President Kenyatta nicio ciacungiriirie gutharara kwa ukinyaniria wa tabarira cia thirikari. Ya handshake ilikuwa inaweza kuenda kuleta mabadiliko mengi zaidi. Hiyo wakati tulianza hiyo hatukuwa tunamaanisha kubadilisha katiba. Tulisema tu ongeeni na Wakenya watoe rai yao, mwangalie vile tunaweza kudeal na hizi mapoints 9. 2017 we buried over 90 people hapa Nairobi.
watu walikufa kwa sababu ya siasa mbaya. The wisdom of Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga was to bring unity and peace in this country. Na kuna wengi ambao hawaelewi hiyo. Odinga ningĩ nĩ athingatĩte atongoria aya gũkamunyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kuona no ore na kĩoneki kĩega harĩ gũkinyanĩria ũkũria kũrĩ Akenya gĩkĩro gĩa thĩ. Gũkũ agĩtarĩria nĩwe warutire rĩciria rĩa gũkũria icagi cia Nairobi no ĩndĩ mũtaratara ũcio gĩtiganĩrio nĩ thirikari ũtakinyanĩire. Hiyo mpango mimi nilipata kutoka nchi ya Malaysia na Singapore. Na nilileta hapa tukifanya pamoja na UN Habitat. Na tukajaribu kuanzisha kule Kibra, lakini haijaendelezwa. Hiyo ni mpango ambao tukileta hapa tutaweza kumaliza mambo ya umaskini. Manake wanajenga tu sio tu malazi manyumba, lakini pande nyingine tunaweka mahali ambaye kuna workshop. Mĩario ĩno ya Odinga yũkire mathaa manini thutha wa mbeũ njĩthĩ mwena wa Mathare gũkũ Nairobi gũtabania mũrũrũngano makĩmenereria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Kumana na ũteti ũrĩa akoretwo akĩhũra makiuga akoretwo akĩonania ũhinga wa gĩkĩro kĩa igũrũ akĩrĩra kũhe mbeũ njĩthĩ wheelbarrow. Ĩndĩ we arĩ na ũtongo wa mabilioni ma mbeca. Ati anatupea kazi, kumbe anatupea wheelbarrow. Aslam gani anatupea wheelbarrow? Anatudanganya hapa. Huyo ni Aslam wetu. Aslam wetu. Sasa tunataka kiongozi mwenye anatujali. Mwenye ajali maslahi yake. Mtoto unafundishwa na kwa GSU, unaenda kulinda kuku. Tumekataa. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mũhũra wa Gunya. Kũrĩ na ciũria nyingĩ cireyumĩria ciĩgiĩ gĩtũmi kĩa mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Karũgũ kuoya makĩria ma ihinda rĩa mwaka ũmwe gũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga gavana Mutahi Kahiga hamwe na thirikari ya Nyĩrĩ nĩ gũkorwo atarĩhĩtwo mũcara wake kuma mweri-inĩ wa 11 mwaka wa 2019. Imwe cia ciũria iria cireyumĩria nĩ ciĩgiĩ mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kũmweheria mũbango-inĩ wa marĩhi na kana kĩgĩna kĩa mũcara wake nĩ gĩkoretwo kĩrĩ bajeti-inĩ ĩrĩhĩtũkagio oro mwaka nĩ mbunge ya kaunti. Na toria mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri arathathaũra ndeto ĩno kũrĩ ona kĩũria gĩa kana harĩ na ngumo ya kĩũteti ĩrethwo ũhoro-inĩ ũyũ. Aya nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ĩno ĩgiĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Karũgũ akiuga agĩtarĩria akiuga ndarĩkoretwo akĩrĩhwo mũcara wake kuma mweri wa 11 mwaka wa 2019 nĩ rĩharĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri. Wona twamĩamũkĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mĩeri 3 thutha wa thirikari kwĩranĩra gwaka ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kaunti ya Murang'a na Kiambu itũũra-inĩ rĩa Ngũriba. Aikari no marakaya magĩtetia thirikari kuona gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa kũmahe mwĩhoko atĩ waki wa ndaraca ĩno nĩ ũkwambĩrĩria ica ikuhĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kuma rĩrĩa ndaraca ĩno yamomokire, aikari makoretwo makĩhũthĩra tũtarũ twa gwĩthondekera gũkĩra rũĩ rwa Thĩka rũrĩa nĩ ũgwati kuona kũrĩ na nyamũ ndĩani rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ mĩaka 2 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa ndaraca ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kaunti ya Kiambu na Murang'a itũũra-inĩ rĩa Ngũriba kũmomoka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nditi ya mĩgendere kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ na mangĩ marĩa marigicĩirie. Thutha wa gũthĩnĩka matarĩ na kĩhonia, aikari aya methondekeire tũtarũ tũrĩa tũhũthĩkaga gũkĩria andũ kuma mũrĩmo ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ, o ũndũ ũmwe na magetha mĩgũnda-inĩ yao, na ona mahiũ maringagio kũhĩtũkĩra tũtarũ tũtũ. Ng'ombe bwana. Rũcinĩ kĩroko tene tũrakorerera gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo makĩringio rũĩ rũrũ. Maringagio o manyitĩrĩire mara na ngundi, amutire mwe kana merĩ, mahiũ manatharĩkĩrwo rũĩ-inĩ rũrũ nĩ nguũ. Mũthenya mũgima ũyũ nĩguo ũkoragwo arĩ wĩra wa ene tũtarũ tũtũ makĩringia aikari, na ona onjoria a bodaboda makinya haha mehokaga o tũtarũ tũtũ kũringio rũĩ rũrũ. John Kawembe agĩtarĩria atĩ makoretwo makĩruta wĩra wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ.
na kuma darasa igwe tuonete thina uria tutari tuona tondu tukuaga muthii kuma nguri bana ciringi 30 o aria uwi nginya ciringi cio 30 ugiga mathabu ma rita ya maguta turenderio 125 riu gaigania mbia cia rita imwe ya maguta ni guthiururuka ona wakora no torathukumira maguta kuma kiroko nginya hwaini ega mathabu na nginya nguruga mwena uria wa gwitu wa Murang'a ithu turugagia na ciringi 50 riu ni tuikaraga tari nduthi citu ni twoire nduthi cia roni rwitũ nĩ rũrigaga nĩ twahurirwo penalty ona hakuhĩ nduthi citũ igĩrwo. Mĩeri ĩtatũ mĩhĩtũku rĩrĩa mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina na mũrunawe wa Gatanga Duati Ngugi macerete itũra-inĩ rĩrĩ matigire merĩra aikari atĩ waki wa ndaraca ĩno nĩ ũkwambĩrĩria ica ikuhĩ, no rĩu aikari maroneka gũkua ngoro makiuga o ũrĩa mbura ĩrakuhĩrĩria noguo maragĩa na wagagu. Kwĩ PS Macharia atwakire ndaraca ĩno atanoima gĩtĩ-inĩ tondũ na ithuĩ tũmwendete nake o ũrĩa tũmwendete nĩ atũrũmbũiye ta tũrĩ andũ ake. Atwakire ndaraca nigetha twakĩhotaga gũkĩra mũthenya tũtũĩ arĩa tũgũthiĩ gwĩyathĩra ũboco wao ndĩire. Thengia ya nditi ĩrĩa makoretwo nayo miumagarĩre-inĩ, biacara nyingĩ gũkũ nĩ ciacokire na thĩ, aikari aingĩ nao magĩtiganĩria ũrĩmi thutha wa gũkorwo matekũhota kumagaria magetha mao kuma mũrĩmo ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Muingi matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Kereita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marũrũnganĩte nginyanagia wabici-inĩ cia aramati ya nyamũ cia gĩthaka KWS, amwe nocio makĩmatetia kũgonderera harĩ gũtangĩkĩra mateta mao morĩa njogu ikoretwo ikĩmatũngia hathara nene hamwe na kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Aikari aya maugĩte cigana nĩ cigana na matigwĩtĩkĩra rĩngĩ kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ rĩngĩ, kuona ona ciana ciao itikoretwo igĩthiĩ thukuru. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kanini na kanene moyanire na kumĩra barabara-inĩ makuĩte mathigĩrĩ njĩra ĩmwe ya kuonania marakara mao kumana na mĩtangĩũko ĩrĩa makoretwo makĩgererio nĩ njogu na makĩria igĩrĩ iria irĩ mũtitũ-inĩ wa Kereita. Ndĩrarĩmĩte mũgũnda kuota na ndirĩ kĩndũ onakĩ, njĩrwo atĩrĩ nĩ thirikari ĩno. Okorwo nĩ thirikari ya Uhuru rĩ, ĩtwerekire tũrĩheaga ciana citũ tondũ gũtirĩ kĩndũ mĩgũnda na tũtikũrĩma rĩngĩ, mũtũhe mbegũ na mũtũhe bataraitha na mũtũhe kila kitu tũhande kana muoye njogu mũtware kwa mũgũtwara. Njogu ici itiarĩ cia gũkũ, njogu nĩ kũrehe mwarehire. Aikari aya nĩ matarĩirie wega ũrĩa makoretwo magĩthĩnio nĩ njogu ici, makiuga matirĩ na itanya rĩa kũgethwo na kĩmĩgũnda-inĩ yao. Ũkiumĩra ta thuraku tũthure anene. Kameme arokire araheana ngasi, araheanire irugeke. Nĩ ciake. Nĩ cia kũrugake. Ituĩkĩte cia bata kũrĩ andũ. Yahĩtia kũũraga mwana. Ĩngĩũraga mũndũ rĩ, mũgũka mathiko-inĩ ateti nao moke kũhoya kura. Maugĩte mĩtũrĩre yao ĩkoretwo hatĩka-inĩ nene kuona ikoretwo ikĩmatharĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa marageria gũcingata. Nacio ciana ciao no ithire thukuru irĩ njerere nĩguo gwĩthemana na tharĩkĩra ya nyamũ ĩno. Tondũ tũtirĩaga kwenera, tũtirenda mũsaada onakĩ, no tũrenda twehererio njogu tũrĩe kĩrĩa Ngai atũheaga tũrĩe, no njogu ciaga kweherio tũkuoya hatua mkononi. Ũcinde nginya mũthenya wa ũmũthĩ ciana itirathiĩ cukuru mathaa marĩa magĩrĩire, thaa ici ũmũthĩ cimakuĩ kũraga mwana njogu ũmũthĩ rũcinĩ. Gũkĩrĩ ũguo marenda rũgiri rũthondekwo ũrĩa njogu ici itangiuma na kwaga ũguo ithamio kuona imarorete irima-inĩ rĩa ng'aragu. Tũhũrwo nĩ korona, tũhũrwo nĩ njogu, tũhũrwo nĩ ng'aragu, tũkũrora nako. Tafadhali, kwa heshima ya ofisi yenu, mjue solution ile mtapatia. Hii ndio mwisho. Kesho ikikuja, tutachukua hatua. Na wa njogu tũtatue rĩmwe na rĩa kũigana. Na gwakorwo ti ũguo rĩ, na nĩ ũmũthĩ ti rũciũ. Mũkwenda twĩke atĩa? Mũkwenda twĩke atĩa ithuĩ? Nĩtũgeretie gũkirĩrĩria ihinda inene mũno, tondũ nĩma nĩ ihinda inene. Arũgamĩrĩri a nyamũ ici mauma na ihinda iritũ rĩa kũiguithia mũingĩ ũyũ, ĩndĩ maugĩte nĩ marĩkĩtie kũigua kĩrĩro kĩa mũingĩ ũyũ na nĩ magwetha kĩhonia. Tuko na watu wetu wa kutoa translocation, wafanye mkakati yao, lakini lazima tuandike ripoti.
thutha wa muingi uyu kurehe mateta mao rini wa ruhonge rwa KWS riu maratanya ati thina uyu ni ugukorwo ukithira handu-ini ya Kameme TV kuma Kireita Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni nani njitagwo Francis Mwangi. Aya ni ruo rwa aikari ya mwena wa Kireita gicigo-ini kia ubunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua aria mena ruo ruingi ni undu wa guthinio ni irumia thi. Twetekerie tukorwo tugitirihira hau mohoro maitu ma matura-ini mohoro mangi maria megukorwo makirumirira ni thaa 3 cia utuku thiini wa mutamburuko wa mohoro nie ngai kwendithiria wiroreri mwega tuma na wagaki wa Muthoni uria wakorwo gitutaurira na njira ya ciko uko mukinyitanira na kuria wa gicimo. Kameme TV.